Amukira githi meroka Mudako TV hoino omothe gaiko gati no atinde thayo ngehoka ati haria watiro kigarura nyoka yaku no akore no mithio na muroko mode na ni ngwiraga ko hati no ko hena ko kurehera kindu muthenya wa omothe muthenya wa rucio no muthenya ko ndo akorwo ikwa ngoro na ndoka gacokereria ngatho ni ndo muthenya ungi akorwo tukomania hoino wa omothe ni thayo ngoge kumemerekire maingi meigi uri ngota ko kigwatira wira hi mwana mbeũ njithi hi mwana waku ni ndarikire cukuru hihi mwana waku ari hau muciari ni urigitwo kuri hi ungimutwara kana kari ungimurutira wira Muroko Mudako TV hi wewe ta muciari ukaigua uri murigo ni amu maundu maria ma thukuru akorirwo ikorwo agika riu ni araigua riu no ambe tondu aregire magicokereirie no ambe kuigua angangi matha ici ni turaruga mutu muingi tondu ari haha na murigo ukambiria ukorwo ukiambia kunena tondu no urathi na mbere na kumutindika na kumutindika ni ndoka hane mu ndina kihonia muthenya wa muthi kuria ungitwara mwana waku na uria ungika na mwana waku na ndire nyika ndina Wanjiru wa thu wa MUNGAI nega turi atiriri thukuru tone cirekirie ukirikirira age matinathi college age matinathi university age matinona kamwake kau age matinona gukoro matinona gukoro magitwaro kothi tungika atia na Wanjiru Karata hoino omothe. Ni kwega fiu. Nyoka no areke ko no areke kumegariura. Nyoka ndamegariura fiu. Na January ndikire maundu maingi. No ni yakihia. Na ni yakirio. Twacokere ngatho ni ndu. Twacokere ngatho. Hoino wakwa ni mwega na kuria ndatindo wega. Na Ngai ni aturathimite. Niguo. Tutukire no gima wa mwiri. Yes. Na ngakena muno no gukuna hoino omothe. Ndukeithie murori. Muroreri ndakugeithia hwaini wa muthe thini wa ritwa ria Mwathani ngwihoka mwaka waku ni mwega na ngiko nuonete mwaka mweru ri Ngai ndarikanitie nawe na ngiko mwaka ucio wa 2018 nduna guikarira wega ri uyu wa 2019 ni uguikarira wega tondu twihokaga Ngai wa maundu maingi thank you mitania na ithui niguo na ni Muroko Mudako TV ngikumemereketagwo muri Ugi Na KAHURA na ko na kirigo thikana ririkithio rothe no ko gitwarithio na baito the methi no 0721 ona kana no ko gitwarithio wa ngenda cia kiru gukwa iko TV thini wa rundo rwa Facebook tuko tukita giko television thini wa rundo rwa ko gita Fred KAHURA na kuguo the wambe like the page ona ka thini wa account ni yako no ko kijariria ona kana kore kwa Wanjiru wa thu wa MUNGAI no korwo kiranire nake kirigo kia kunerendekithia kuna kiuri kia mbere muno na no goto tukiambiririe nige tuko tukiamba muthingi wa uria mundu hi angenda ku register carbon na maundu macio mothe ciana cirarikire kuhinga thukuru na rune maimire ndikemenyaga mutuika riu ni youth tondu ciana ciragicokira thukuru no mundu wothe moko ni mamamu wao to mwana niguo ona ndaki no kahare gicagi baba ndikigua atoma kanjuni yako njira ikihikire gya kwa giuke ona kana akera kana guka ndaigua kindu magwe baba koguo kamenya tiriri ndirio mwana wa muceri wakwa na ni undu oguo aria mahigite thukuru kindu kia mbere kwamba kumera mahe aria mari makora gitio niguo na tukaba ko ndina mahinga thukuru meguthiku kituge ona ti kuhinga mahinga Mr. KAHURA ni kurikia marikia gatina kau no megwithie na mbere tugaga githomo gitithiraga onawe no urathoma ona riria woya kirikaniro no urathoma tondu no ugi urathie na mbere na kuongerera na uti kindu kiega ta kuongerera ugi acio marakorirwo makirikia thukuru ri no kituge ni ta gutigithi ku tukuga atia gatanya gatina kaiganona marakinyirie tondu no tungikiuga ni kurikia ri no secondary marekire na marako makigia na kindu gitao Kenya Certificate of Secondary Education thaici kungiuranio no wina Kenya Certificate of Secondary Education ri gwicia ni andu 100,000 aria marekire kigeranio maringi over 600,000 aria marekire kigeranio koguo kiu ti gitumi gia kuga ati riu ni warikia kana ni wakinya hau ni urabatara kaundu kangi unique kana kaundu ka mwanya ge gutumothie na hau mbere na hau niho twambagiriria na kwira muciari atiri no toguo waiga gutire mwana onawe uri mwana he mamwanyu ona watwika cucu kana guka na mamu wanyu eho ariugaga kihe giakwa ni gioka mwana wakwa ni oka no no igworetwo guka kana cucu hau niho twanjagiria na muciari
akorwo akimenta mwana wake kana akorwo akiaranĩria na mwana wake akamuria atiriri wendaga gutuika ki tondu tari uri na njoke na hau mwaka ucio rathire rĩrĩa turakoragwo na maumirĩra ma kĩgeranio kĩu na mũndũ mwakĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ arenda thiĩ njarie na kairĩtu gake kairĩtu gaka gake kari na D+ na karenda gutuika wakiri Kenya ĩno tũrĩ gatingiona kanya ga gutuika wakiri koguo ri nĩ kĩo turuga atiriri nĩ wega mũciari wi hau we mwana wako tarĩkĩtie thukuru kuma harĩa thĩ korwo kimwarĩrio akamuria atiriri wendaga gutuika ki tondu nĩguo nderaga mũrata ũcio wakwa ngamũra atiriri kono warĩtie na mũirĩtu ũyũ waku kabere hanini ri akwĩre arenda gutuika wakiri ri nĩ ũngĩamũtwarĩte kũrĩa mawakiri mathomagira na akione requirements kana maũndũ marĩa marabatarania nĩguo mũndũ anjĩrie guthomera uwakiri na mũirĩtu ũyũ ri nĩ angĩrekĩrĩire kĩo kana akimenya atiriri tondu nĩ kũrĩ ciana Mr. Kahura ona ũngĩhũra kana ũhũre D nĩyo yake ona angĩcokera maita 10 D noyo ki akimenya atiriri nĩguo nduĩke wakiri ri ndirabatara gũkorwo na A na tondu Ngai ndahete ũgĩ ũcio tondu Ngai agĩtagwo mũiganania ndahete ũgĩ ũcio ri ngũika ikũrũka thĩ ndĩ gũtuĩka wakiri rĩngĩ nduĩke clerk legal clerk maũndũ ta mau magĩkonanie na maũndũ maya ma watho na hĩndĩ ĩyo nĩ angĩrahotire kũnacha dream ya mũirĩtu ũyũ no rĩu thaa ici rĩ ndirauga nĩ too late although rĩu thukuru iria twĩna cio gũkũ Kenya iria cithomithagio ũhoro wa watho rĩ gwĩciria moyaga B and above koguo D harĩa thĩ na ikĩo ndĩrera mũciari rĩu ũcio ũrarĩkirie gatĩna kau ga secondary rĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũmũikaria thĩ ũmũrie atiriri akorwo ndũkĩrĩ wa mũria ũmũrie atiriri wendaga gũtuĩka ki nĩkĩ wĩriragĩria na ngoro yaku nĩkĩ wonaga ta ũngĩhota gwĩka na ndinoraga mũciari ũcio ngoro ndamwĩrire atiriri thaa ici mũirĩtu waku ena mĩaka 18 mũnengere tigiti athiĩ cukuru icio ciothe iria ithomithagia watho athiĩ akĩũragia nĩ mũkũnjoya nĩ ekuona the reality of things tondu amenya rĩrĩa mũndũ e cukuru rĩ tarĩu no ko we ugaga urenda gutuika pilot no rĩu ũrĩithagia ngũkũ no na maya ciothe ikĩrĩ ndege he maũndũ marĩa twĩriragĩria twĩ cukuru matangĩkorwo me reality na ti kuga ndĩraiga atĩ some dreams are not valid tondu tarĩu mwana ta ũcio rĩ na nĩ ndakwĩra he mwana ũtangĩkĩria D akĩria D no kire D+ no rĩngĩ no ekire kĩo na anyite C-, koguo aga gũkinyĩra riũa akinyire mweri kana akinyire njata kuringana na uria arerutaniria koguo hau niho twanjagiriria hau niho riu twanjagiriria wona reality wauma guku nja wona atiriri nima niguo nduike mutwarithia wa ndege ri he kindu kina kirabatarania indo ici ndiri ndiageire grade njega cukuru kana ringi muciari wakwa ndekuhota kundwara a parallel course ya gutuma ngoro ngithie gwika atia tondu maundu makire maritu ringi rutari ucio turaranagiria nake ni ndereba wa matatu na ti kumuhuthia ndiramuhuthia no nayo fees ya gukiriha guthomithia watho ikirio nene no Ngai no egukimuteithia koguo riu hau niho tungianjiriria hau niho ingiuga tungianjiriria he mundu uyu urarikirie gatina ga secondary yes no iga muno tondu ihinda riri muciari ni ataukitwo mitugo iria mwana enayo riu ni ataukitwo akaona atiriri njoroge uyu wakwa na tondu ndimutetagira nyonaka ndeigua berauga ndonaka anyuaga bangi no ru thaa ici kuriga tumitugo turi areka tondu reke ngwire maita maria maingi ni hindi iria the reality ya mwana nayo ni hindi thini wa face tondu mwana agitwara na muciari atwara na mwarimu na mena ke muciari agitwara busy hindi iria mwana akinuka kana iria akihinga thukuru onaka na akamwira bethi gwa cucu anyu ikarage ku so thaa ici tondu mwana ndegwetera cucu ni mucoku riu makirete githeri giothe kuria gicagi riu ni acoku me mucie riu wira ni remote TV game Facebook ni ndi muciari ambie kuona the other face ya mwana wake tondu kuma riria mutigire haria ni amuri ni agimara acoka kumucoka thutha miaka ena na ngwiciria no igaga mundu ni hinda
muciari muikare thi na mwana waku tokorwo matanya maria mweregeri ne akorwo kana uria mweregeri ne akakigerio ne aria kuhituka niguo ne agwa no kemini reu mutore wa mwana ucio ndugwithi na mbere asha it is now the high time muciari a challenge maundu maria mangioka gatagati-ini one mwana no igue emenete second mwana no tumeona eyurage kana akiguithie muturire wake mundu na no agerie Mr. Kahura koringi aragiaga mbi no ruwa make ni undu akigeranio na niguo ndirakoirwo ngira mundu ucio uranjirite ngaririe muiritu wake atiriri with that mwana ne kuhota ku make a decision tondu riwe na reality ne kuhota ku make a decision auge atiriri reke njoke mwaka ucio mwei thie ndirutanirie no ni hari uria ona acoka mwaka ucio mwe na ni ihinda riega na nikio ndirera muciari atire Mr. Kahura thie waranirie na mwana reke undu ucio ume ngoro-ini ya mwana tondu rira wa dictatera mwana wa mwira thie ucokere niguo kagea iri arikoragwo reke njoke tondu baba ni araugire njoke koguo ti undu wi thiini wake no rira mwana uyu come to terms with reality kana ona oma wa uhoro riu egukunja tene aratuire cukuru na mama wao ni akihuraga thimu toria twakiuga tabarire yo yagithirite no riu ri ni arona atiriri anko ndaroya thimu anko ndaroya thimu ona mawira maria anko araturite ajirite mekuo ri no marafatana tondu riu thaici nginya mundu uri rugaga cai guku wa Ikuyu TV mundu uri uthambagia guku ni mundu ina maratathi make ni mundu uthiete gatina kangi after secondary school tondu gusherere mwatanire interview ri andu mokire 100 no makiria no the minor certificate ya secondary education mundu akongerera ka diploma ungi akongerera ka degree tondu Mr. Kahura ni ukiui Kenya tuina thina wa unemployment youth andu aingi muno matiri mawira koguo riria gwetanwo ka interview tagaka mundu nginya wina masters yeguka tondu ndaina wira na rasharia o girisho 10 kana 15 kana kibao niguo akorwo gikatia akiigirira mugate gwake mushi kana akihota guthie na mbere na muturire wake koguo tutikomena ona mwana ucio ragwire otoguo waiga ni macoke na thutha na riu we muciari mwana waku atagikinyite hau ri ni wega ubond na mwana waku kana ukorwo kiaranirie na mwana waku thai ciere marikitie form 4 toguo Mr. Kahura arauga ri ni hindi wa realize ati mwana waku ri ni anyua bangi mwana wako ari ahana tondu arari handu hangi na ni njiraga ona he handu nyuma muthenya wa muthi handu tukuriaga ranji ngamera atiriri gutire kindu kia bata ta ihinda riria uhuthagira na mwana waku no umugurire toys Mr. Kahura no umugurire indo ciothe itondu kiri na mbeca na nikio rathukuma no time iria moikarathi wa mwira Kamau ikona ti wega ni wega mwana ucio ndakariganirwo na hĩndĩ wa empower na that information ono ngikamutigira kindu tuge ni wehera no amutigira brotiri ni akahota kuramata no waga kumuhe information ino ono ngikamutigira cigatwiko cia tuhu nikionaga ciana igatigirwo indo ikendia tondu ndatwikire empowered kuma haria kianda amenya atiriri indo ni gwethwo ciethagu na rikia kwendia akanaga mbeca icio at the end of the day magaitiguo makihoya andu matigeirwo indo ni aciari ao magatigwo makihoya koguo we muciari utanamba kugareke ndirutanirie ukaingiraga nyumba thaa 4 riria mwana akomire ukauma thaa 11 riria atokirite caria kahinda ugaikaraga thi na mwana ucio na wahota kuhonokia muoyo wake kana ufashirire muturire wake uria egukura ona ungikaga gwikona mbeca icio cia kumutigira brotiri ni akagura broti yake tondu ni ugukorwo you have empowered that child ni ugukorwo umuigite na uigiririki wa kumenya ati uyu niguo muturire wendaga tondu muciari ni akionete maundu maingi gukira mwana noguo na Meroko mode kwa the methi ni kuhingure koguo no korwo gitwira hihi ni maundu mari korakorwo kana thini wa mwana waku na ukorwo gitwira hihi ni he kaundu fani urona no kirege bata muno atirire mwana ucio waku wenyitete ruthio kiuri atirire gwika atia nake ugu niguo aciari ngiru thaici mari because
ona mucito ko ne akuire ngoro to expectaga mona kana ko perform uguo na ndigwicire ni hindere ko tukeri kana uhoro wa ko mugikarathi no wahitirie. Yes, it happened. Yeah. Accept. Yes. And now the ikira mikakati ikira iru abai kiondo ringi mugeterere kiondo giki to kiambatiriri ni uragwire no wende gucoka to gwakorwo kiuga ni wende gucokera aikondo cidukuma kuri mwana reke tomberiri taru ndarikana tobe twari aciarire ana for example mwana arahitukire kana mwana nahituka abe twari uyu mwana arahitukire naramura gwitu na kwarimu rukoguo nyokyo ithie turi andu amathabu ithuothe family to niu no mwana oni araigua inyo ni mwikaga uguo I want to break to rugu tiguo nani uginyo ugu mwikaga no ni ugu tiguo ndrenda tareka to twaririe muciari ucio muciari ucio ringenda kumwira ri ni ati o mundu ri Ngai amumbire na kaundu gake mwanya na no mukorwo taru muciari ni akoragwo na ciana inya ugakorwo umwe ni muhunjia ucio ungi ni muici ucio ungi ni ndagitari ucio ungi ni makanika ni kana a lazy person nona ru uyu ndagitari arigagwo atiriri meno uyu muici to muici no nginya ko very hard working Mr. Kahura marigagwo atiriri niki kiuru na ciana ici na tikwenda kwa mundu ntitutikiragwo tikwenda kwa mundu guciara uru ndaima muici na muhunjia na everything no uri ingienda kwira muciari ucio ni atiriri tiga kuringithania mwana waku na uyu ungi kana nawe na reke ngwire kaundu kamwe Mr. Kahura na nindirakoretwo ngiaria uguo na mwarimu uthomithagia kahi karia gakwa ngamwira atiriri warimu ri ndungiukira umuthi rucini uge ndathi guthomera warimu no nginya giko gikiheo kuma ngoro-ini yaku na uhetwo ni Ngai tondu Kahura mwarimu ucio angikagarura tarukana gakwa kandikaga 3 irorete na guku agarure andike irorete na guku kungiri ni gatina na patience yo kana gweterera kuu ri no kumire kwi Ngai gucirio nawe ri ni wika homo akiringi na twana twaku ukona tari gwetua retwa tondu wari mundu ri thiini waku ndakigiro na muciari ungi ndakigiro muciari ungi ho compound ugite atiriri ni ruere ni ciana cia keretaga na retaga arakarite tondu ameru riria ciana cia hau ta weekend ugu ramacikire nyingi muno ndaigua ru arorete na muciari ucio kare kina no kometa meta niki ongurekiri uguo no kungurika ni kaundu gake kuna niki marakarai arameta mwiko ukaina goko inyue mutirira kuguthaga na makoma ni angurekire na ruci na stirigeta goka aita maendera ugateriri nikio ni tatuikire mwarimu ni tondu ni ikire mwarimu aike mohoro muthenya muciari ucio aramerire atiriri na ithu nikio turi arimu tondu ruru ndungihota ithu tigo igore tumetaga tigwo mwana agitwo favor joy favor ujeni maroka ukumanaga egutigwa rugamite hau mau nimo maciaro mariri ku force mwana kana ku force mundu eke undu uria utari thiini wake mwana ucio tari otogwo wauga ati mami witu agakinjira guku gwitu tukoragwo turi andu a mathaburi gutiri hindi mathabu mau ngeka maumite ngoro-ini yakwa na o hindi ucio ndirikoragwo na mahitia kana ngakora wira ucio ndiraruta tondu ndi no undu ungi wa kuruta na no ikorwo undu ungi very serious and a bad one tondu imagine mundu ucio ndagitari na niwe uragwika operation imagine na riu athomeire ndagitari tondu baba wao na mamu wao ni ndagitari agikirwo riu guku gutiru ndungitwikaga no nginya thomere ki ndagitari na ni urahitukire wina koguo guthie gwika atia aiko operate ri akoya thimu undu ucio nduri thiini wake tondu ono ngirora tiga riu na twena effect icio cia mundu ati agakorwo ni aringiririo gwika undu utari ngoro-ini yake na hau kabereri tariu ungiathire tuge mundu ni muici ringi ni arathwo
atwarwo thibitari ndagitari ndangikurekereria tondu kuringana na watho wa ndagitari agirirwo ni guthaitira muoyo kindu kia mbere we mwiki nae kana we mwikuwirwo no ndangikurekereria uthie moko-ini ma thigari ugukoma thibitari wohwo fingo moko no ni uramukira urigitani uria wagire tondu purpose imwe ya ndagitari kana undu umwe ndagitari akoragwo etikitie muno kuringana na wira wake ni kuhonokia muoyo kana mundu uyu ni atiekire kana ni atiekire no riu thaa ici ni tuonaga mundu athire thibitari ndauma murwaru no akiuma kou ri ekumekio nje aheirwo ndawa expire agekwa operation atigwo kahiuda ni tuiguite such cases ona thibitari nene kundura expect kwena ma professional tondu mundu uyu ri ndaruta wira uyu wa undagitari kuma ngoro-ini yake arutaga tondu ndi no ndungidirika na tondu ndirabatara mushara ndina expenses ciakwa ndina mahuthiro ndina indo njagirwo ni gwikari ndi no ndungingika koguo riu no ndwikire ndagitari ona agetwo ona he muini wa rwimbo heanaga ngerekano agakiuga uria mwene thibitari agikirite mawatho uria ati mwana atana mundu wothe atanamukirwo no nginya rute deposit ucio ti ndagitari tondu kindu kia mbere ndakwira ni guthaitira muoyo wa mundu kana ena mbeca kana ndari na ucio niwe ndagitari uria umite undu ucio umite ngoro-ini yake ndararora mushara ndararora mbeca cia mundu uria gikeno giake ni riri ni ndathondeka mundu uyu kana ni ndahonokia muoyo uyu kiu nikio gikeno giake no riu riria ringiriirio guthii gwika undagitari ucio ri ni ati atarika na muini ucio wa rwimbo acoka akauga he hindi riu kana ka mwene thibitari gakigiire na mutino na gagithie gakitwarwo ni andu a wendi tari no ya baba wao no tondu ndagitari ucio ni aheanite watho ati guku gutikana admite mundu kana kome thibitari ino atarutite deposit andu a wendi mwega makiri na deposit mwana agikwirire hau mwana wa mwene ki thibitari tondu mwene thibitari ri ararora mbeca oko nduri na mbeca ri muoyo nduri na bata na riu muini ucio agakiuria ndagitari ucio akiuragia wanjika atia uyu andikite akamwira ndagitari ni watho uria warutire wugire mundu atanamba kuingira haha akaba kuruta bia deposit na karibu kuno tuire nigamwinda tafarire wengi usuma muciari uria urathingiriria mwana wake akimuhea conditions akimwira withwe gwitu ni tu engineers and toro ndira tobe twikire tucoke na muciari uyu game it is the high time aciari mamenye uria ciana ciendaga is the high time aciari makoro makiuga atirire ithuĩ na ithuĩ rĩu nĩ makoro makirekia nĩtũgwo kũrekia tondũ reke ngwĩre nĩ harĩ mawĩtĩkio na nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo culture ete family itu nĩ ya ucio nĩ kuma harĩ mũthigĩ nĩ that ta culture nĩ kuma ũtene kuma hĩndĩ ya nginya gũtagĩrwo kuma hĩndĩ ya gunagu family itu na ai na ko ngia muthuri akirekeri kirumi imagine kiore ni akauga atiri kwikanagia mundu kaya utuika ndagitari besa tikana nyita moko and do you know that ata kwari gona itherũ no ireke ngwire and it is the high time by the way it is the high time tondu omenyereke ngwire the generation that we have kana andu aria twina umuthi the digital ni digital atu na thaici musetia kuona ati priest gai kuha ciana niguo it's tugeta gukosi ona aigati gutikane me mundu ungi mona cio agatuika nderefai mona cio agakorwo ona ikone na bia no akorwo aina thina muingi muno ku break those covenants that curses na ties icio ciothe na tokorwo nginya guka ndereho akumatara ringi uriga gwatiriri oi kareke matwekire ma kareke ndekire ni nyonaga mbeca no stinyitaga moko ni njike undu muna no ndire kimunyaka fulani acio nio tugutumira Bishop Jeremiah Waweru a break those ties tondu Ngai arathimaga wira wa moko maku Bishop Jeremiah Waweru geitheka hana haumira undu wa hini recommended by Wanjiru especially by the way it's very important to ginyagia ati Bishop Jeremiah Waweru no uthio na hau kanitha-ini yanyu ukorwo kiaria na muhunjia niguo ndirageria kuga akorwo aki break those ties tondu ariri otoguo twiga
oko mundu ni mami witu kana baba witu tonginyagia nduike kiria we ari na riria muciari utamukire undu to ucio wakira mwana ati kana riu uko ni baba ni ko ndari ho guko cio akiuga uguo ri ningi amwirire ndikimwire guka noga wegai no ona rora ciara ciaku cia moko itiganaine koguo tutingihana na ithuothe ngerie kumutariria tondu mugambo muge naguo no muru no kiumete kwi muciari ri ni muru makiria koguo ni turabatara Ngai oko hena mundu ukiri na thina ta ucio modu that Morocco Modeko TV tugikirine ati kohi no aiguire kaundu ta kau were dire tire gukanyu hindi yo marwagira migunda thaici ni mafuku tondu thaici utonga wi mafuku-ini na nikio guka wanyu kindu kiria ainokirie ni kindu gitagwo mugunda na ikonda inokirie tiga kwirira na ikohi ni uraigua wirutanagiria na hini mwana na disagreement na muciari waku coka hariwe muratiri mami ni ndoka baba ni ndoka na ndoka de kumwira atiriri munjohore tugicokererie ndio kuhe karugano ka mundu ukiriinukirie nda gwithingiririo ni muciari nditagwo mundu wangu na kahura tuthini wa tafare ya Ugi Na Umenyo na turathi na mbere tukerageria na kana tukiamba kiondo kuri arutwo aria mararikire thukuru tumere ati it's now the high time to face the world na muturire gukorwo kana muturire makoma tugena guo tugakonyegenyera mitambo turacokereria Kadosha mwanya no Morocco Modeko TV no thina ba mitambo ni tucokereria twina Wanjiru wa MUNGAI tuthina tafare ya Ugi Na Umenyo na guko na kwa Eko TV Sheniria Morocco Modeko wa Eko TV wendete mono na tucokereria gatho mahindeni mari mothe no thina mbere guikara mitambo ino gatwana ithu mahindeni mari mothe na ni undu oguo tutiraga undu cio na muhuthie tukuraga atiri thank you ni gatho cia mwanya muno wara hothe rakorwo twira thini wa buritu wa Kenya ithe ni mwana wa Malindi mwana wa Mombasa mwana wa Kitui mwana wa Machakos koguothe gwakwa ingira mwana wa Garissa rugo kaingira mwana wa Thika andu a mwana wa Murang'a andu a mwana wa Nyeri County tukagira mwana wa Laikipia mwana wa Nanyuki tugacoka tukuma hau tukagira mwana ungi wa Kibebe mwana wa Moya mwana wa Kirinyaga koguothe Morocco Modeko TV hara hothe akwa giturera ngatho cia mwanya muno andu a mwana wa Naikuru andu a mwana wa Langalanga andu a mwana wa Girigiri gaithikai muno tumwendete muno andu a mwana wa Eldoret LD ngatho cia mwanya muno andu a mwana wa Kiambu andikariganirwo ni eroreri a mwana kana guku turi thini wa county ya Nairobi gatho cia mwanya muno hare hothe Morocco Modeko giturera amukira gatho citu na tukwiraga ati thengio ni undu wa wikara hindi ciothe mitambo-ini no ya Eko TV Morocco Modeko TV tugikiria tukoragiria muciari ucio na muciari uyu ni uria urathingerie mwana wake ati no nginya ege kothi ya family yao ati hindi mwe mwana ni arikirie thukuru Wanjiru na ria korirwo akirikia cukuru gwikinya handu muciari ni uga no nginya wike udagitari mwana nake mwana nda gutuika wakiri gutuika ati erwo atiriri nduri tura magoti ni gutira ukithie kwaririria andu na rugo kugwitu tire macira ni family ke njuge ni family ari ndogu no eri na kutuge karuturiko ni wirite mwana ati nduri na andu akwaragiriria you see one ni ko chali wa oraga mwana ucio ngoro wa monithia atiriri uguo reciria Rainio ni kugeretie no ndugako meciria thira wa muciuriku uyo na wikinya handu mwana niguo tondu ni akirite mathomo na ndekana na muciari wake na ciani nio makiruta bia agitekera rira thira thukuru ni akirikirie no okire muthenya wa graduation ugikinya ti graduation graduation yetire baba na mamu wao na kwaja muthenya ucio amerie moke na nguichi kimera kirai to degree no yale yanyu tu mujitike na mwana ucio na enda wika music no na sarba kirona yake mkono wa tatu agiko gwe kirogarogo gwe ugo ni gwendaga riu aciri moyo rogetiriri DJ are you mad what will you ever earn with the DJ otherwise
Gũkũ gwitũ tũhanaga mbeca nyingĩ mũno. So nĩgakothi karĩ ka DJ ũrĩa kũrĩa atĩ mũini. Ara gũthe atĩ music. Twenda gũthomera music. No ũndũ ũcio reke ngwĩre mwana nĩamekĩrire to nĩakĩhetũkĩte. Hana pass. Akĩmanengera nguo magĩkĩra akĩmera ndamũthaitha mũnjĩtĩkĩrie I go back to music and ito kana Sanpagi he's doing very well thĩinĩ wa kĩrĩa music industry. Yes. Tondũ ũcio umĩte. Tondũ ũcio no ũguo nĩguo mwana ũcio endete. Okay. Tũthiĩ ha mũciari ũyũ ũngĩ. Mũciari ũngĩ mwana ndanahĩtũka na nĩenda kũmũtuĩra matua na nĩambie kũmũraga ngoro. Reke twarĩ nake mũciari ũyũ mwana expectation iria maĩ nacio cia mwana gũkorwo ahetũkĩte kĩgerio citinakorwo cigĩkinyanĩra. Agĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria harĩ mwana ũyũ. Otoguo no ũyũ ũhĩtũkĩte Mr. Kahura ona ũyũ ũgwĩte cierĩ no ciana na hau nĩho kana tuge nĩ marageririo ũrĩa mangĩhota tondũ twĩragwo kĩo ti kĩo kĩrathimo. Mũndũ no ekĩrĩre kĩo no Ngai atamũrathimĩte rĩ ndangĩona umithio wa kĩo kĩu. Na rĩu kwanja twarĩrio mũciari ũcio mwana wake agwĩte rĩ kĩndũ kĩa mbere ndwagĩrĩirwo nĩ kũnegenia mwana ũcio. Nĩma it was not your expectation agĩe grade teo no rĩu rĩ ĩyo nĩyo agĩa. Ĩyo nĩ eka atĩa? Koguo nĩ jukumu yaku wewe ta mũciari we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ supporter wake namba ĩmwe. Ũmwĩre atĩrĩrĩ all is not lost tondũ ona we mũciari ũngĩcoka na hau thutha rĩngĩ ũrore maratathi maku rĩ ona no wone mwana ũyũ nĩ ageretie. Nĩwona ona tiga rĩu ona maũndũ-inĩ ma cukuru rĩngĩ ta rĩu okorwo nĩ ithuĩ andũ a biacara wanageria biacara hakuhĩ 5 kana 10 ikĩgũaga. And that does not mean ati wikaraga hau biacara yo yagwa nde ndukigeragia kaundu kau kangi na ota ucio hitukite ona uyu ugwite hau noho ukwanjiriria muciari umuria atiriri Mary John Kamau Jenga Kangethe Nyambura Wanjiru wendaga gutuika kimuturire-ini waku hau niho wagirwo ni gwika atia ni kwambiriria na akwira enda gutuika wakiri na ni agwite muciari ri munengere tigiti reke athie akone mawakiri ri niguo mundu atuike wakiri ri anjagiriria ha na ringi yo yahota uko wake up call one atiriri nima ni da waste ihinda riakwa but for that one year I'll make a difference ashoke shukuru athie agire grade ya gutuika ki wakiri alternatively athie akora grade aragire ndingi yo kwa wakiri ri ahota kugwithia matanya make auge atiriri reke ngituike secretary kana reke ngituike undu ria reke we etwire tiga kumuringiriria na otoguo waiga ri aciari ri reke tutige kuhuthia mawira na nigucokeria ngatho he pastor omwe Joe no igwa ne muhunjia no ni ariheire mwana wake college athiaga tuike DJ na miaka irari na hau thutha Mr. Kahura ri wira wa DJ urona gutari wa akora na no amenya hari andu mara an kuma o DJ very well no taru thaici TV ria twina cio thaici Kenya ri guti TV taina DJ kuma ana 5 aria marakoma gikatia makimix nyimbo icio to nicio irabatarania mau nimo mahinda maria turi na mundu ucio ri ona aria makiri guku ri ndi to marakiona mishara yao na mundu ugakora ta riu ni hari ma DJ ma gospel ni hari ma nyimbo ici ingi he ungitukania ciothe he arege ugakora ni etagwo nginya magongona-ini ona State House riria kwina magongona ri ni gukoragwo na DJ wa kuhura rwimbo nde ndumuonaga mundu ucio ndarihagwo mbeca igiri ndarihagwo mbeca nini arihagwo mbeca njega biũ na ni andu wamejiendeleza ni andu mathiete na mbere miturire-ini yao kuma wira-ini wao tondu undu ucio riria aikarira mix eo kana riria akorwo akimix nyimbo icio ri undu ucio uma ngoro-ini yake kuguo arawika na wendo muingi biũ ona agakorwo agikenia okorwo athie kuri andu akuru ekumanengera nyimbo cia andu akuru athie kuri andu anini ekumanengera nyimbo ni aramenya market yake ino ni giki ni kindu athomeire kana aga study
audience yake kana andu aria arathie gukorwo akideliver uhoro ucio wa DJ tu kugu mwana uria hitukite muciari mwana uria ugwite reke eke undu uria umite ngoro-ini yake na undu ucio ona we muciari ri ni ugekenera tondu nie ndita muciari na ndirari ugu ndi muciari wendi wakwa kana gikeno giakwa ni kuona ati mwana wakwa ni ahota kwirugamia na maguru make meri ona ti andeithie tawe mwene akone areteithia nerugamie exactly nerugamia na maguru make tondu ira terugametie ri ni ekungia nie muciari na ndahota gukinya handu ne muone kumuteithia na gutiri undu wiru otosho ukiona mwana waku ni afatara uteithio no ndurahota kumuteithia na ngwihoka ndumeri kuri aciari it is home ne ginyu mucii na njira njega muno muciere ko mwana waku ni ahetukire tiga kumuthingereria ko thire gweka muri uri ndete aiko mwana waku ni aragwire ikaraithi mukoro mukiaraniria wigue hi kana no ende gucoka thukuru no tiga kumurate ru no nginya umigire ringi ake undu ucio ume ngoro-ini yake alternatively no kwira ati ndirakorwo ngihetuka na no ngorwo na plan B kana kaida ka ndekara icagi heka undu thomete nginya thai kumare kigeri kiumire heta undu researchite na ngamenya na ruka undu kau gukorwo ngiko koguo the best way is to support mwana ucio nigetha nake agakorwo ari wa bata 1 muturire-ini wake 2 kuri family yaku 3 kuri society todo umenye mwana atuika muici ariragia wake abagia mwana todo itira kihita no nake na mutori wake korwo hatikaine wake ni muciari wake aturana maithori wa gatatu society koguo onagira taruguraga my father dikora madad kure mwana waigania kana ciari yakwa rikora mami aturana karuhio ici mami ni address aguna kiria na gitio niguo toro mami ga my son is on TV yes ona mami ni ndio amenya program ine ona na thabro kitu tumaguru tondu ni kuri ihinda na kirire aginya ni nigetha na ni akona they see she or they are proud of me yes toro mwana tiri marare maciaro mao ona ikira komeno kiri kindu andure moka ni romete no kwa honagwo ndururu fanga no ithu twari handu twikitwe handu ta kone-ini uguo rwete nginya nyu mutura muhoyaga ni karibo ka mwana uria erigo ati nyene nyu ati tworo tweriri rugio ore uragia ndoi hakiri cia thini ikoragwo ko no ruwe ndaicio no githio kwa banga mucii ni ukana gitio kuma haria barabara yani he gatio fulani na nona muciari ucio kana itura riu wi na itura riko igwe gaka ni agwitu ni mera gute kana ndigwa andu makiuga ati president no agwitu kana mundu wa gatatu sauti gatiriri nona gwatuka huha mutogore buri hetuka nona bro nona kana andu na guku Kisumu aria makiumite Kogalo akiuga kwa kina Obama isa tondro yes andu kana nginya itura nirikanagira muno na niriyukagia undu ucio na njira nene muno the same mwana atuika muici areragia itura igima kana tuike we kindu kiuru ringi niguo areragia itura igima ona korwo riu ni gwiciria ni tweherire hau ha mwana ni wa itura ri ona riria undu ucio ndungiehera Mr. Kahura tondu ona iria a Kenya maumite ha magathie gutengera bururi ungiri uiguaga uhoro ucio nginya wi magatheti-ini wi guku mohoro-ini onako ti uratengeraga ri ukaigua wi proud kana ukaigua wi keneire ati ucio ni mu Kenya witu the same thing taru andu akwa nyuigegania ona niguo matinda makira ringi mekambi ini uronire kamwana gaitu nona gaitu na the same thing ugianjia kwendia bangi na ndawa cia kurevia ri no mekuga nona koguo onawe jirani turuga mwana no wa society ugiona mwana ni arora ri tondu niguo nie njiraga andu atiriri umuthi mwana waku ni oka na kapensu kuma cukuru kanini ndona muri arutako rucio ni oka na ifuku ndona muri arutako na wamwira baba
nweka wega rucio ri agoka na kirato aikwire mami ndakurehera ndunamuria arutako nona riria egugicemania na tondu thirikari ria twinayo ndigukuhenia ati na kanya ka mundu tararuta wira na moko make asa thirikari ndona thirikari iragora muhuri wa ibuku mundu ari thithino yake mundu ni ari thithino yake koguo ndukuoherwo thoni iguko itura ria muici ucio arari wa igegania kana mundu uria wendagia ndawa cia kurevia ni wa igegania abaikuonanirio na ni njira muciari atiriri uguo ngwikwiraga ndunoria mwana no riria agagikorwo ni atwikire kimaramari kinene age kindu ekuia na hauja akaiyo thaburia ciaku nguo ciaku aciringi karia uthire warimia na hau wanoga waigirira handu iguru akahuria gathie nako egana tagete mamukire mugunda arute dirisha ona murango ni marukagia ona hindi Sun Park tiga gucia no guthaka githakaga akiuga he mundu wiriga gukurura rangi to ni agire kindu gia gukiia ri aikurura rangi wanyu waro thigo ene icio ni bangi anyuite akirwara no uria ndirakenda kuga ni ati muciari mugikuya kiuga ritho ririragia iniururi ni amenyete uria ugaga bacirira mwana waku tondu atwika kindu kiega niwe uguteithika kana niwe ugukorwo na that pride niwe ugwitira undu ucio ugage atiriri Ngai ni andeithirie ngirera mwana uyu uria gwikite atia kwagirire na hau ni utuga muciari korwo na ihinda na mwana waku korwo na ihinda na mwana waku besha ni ugucaria bia ni ugucaria na ni uguciona no ugoka ukore ni mabia nicio ici ni ndacaririe no aria ndacaririe ri matiriho ciana ni ciatwikire street children inyua njohi ici cia ibango koguo na mundu ucio wamwira kaingirici 200 uthio kaige biacara ri ekunywa ciothe ona ukiri na mogwati maingi muno na andu arata maratangeti muno ciana one koguo no nginya ukorwo ukira mwana waku tarukana karia gakwa ndikeraga mundu angigoka akwire ono ka ni murata wako kana no akwire ndatumwo ni mamu wanyu ngugire cukuru ndukanitikire tondu andu nao ni mekire ati ni magithukire no igwa ni ndoya kanya kau ndoya kahinda ndera mwana ucio ona ukihoyaga Ngai amugitire ri ni hari party itu Mr. Kahura ta ciari there is your part ni mahena part ya Ngai but there is your part tondu Ngai ndeguka aririe mwana na nikio muciari uhetwo mwana ucio kuri andu ingi muno mena besha mena maundu manene no matiri ciana nikio Ngai ekete atia agutwite muciari niguo uendeleze that creation kana utwarithie na mbere creation ya Ngai oria tondu na Jesu agiciarwo nthi ndagitwarirwo kanitha-ini niguo agakibundithio maundu ma ukristiano ndikani ukristiano nthi ndwagiuka na Jesu afundithio maundu ma no fundithio mitugo na njira cia kiri cia gukorwo kimenya ati gaka niko gacira karia kega gakugerera yes koguo we wita muciari we niwe wina kibarua kiria kinene na reke tutige gutigira arimu kana ahunjia wira ucio wako twika career guiders mwana tondu we wi hau muciari wina mwana ari niwe urona atiriri enda gutinda na thufuria muno enda gutinda na tumeme muno ndika nironire mohoro ona gatheti-ini kamwana kana guku ruguru kena miaka 11 karathondeka nduthi ona gatire karaingira secondary karathondeka nduthi na gagathondeka nduthi ici ciumaga kunene muno mundu oke arehere kana gaka already mwana ucio ri ni athondekete kana tuge ona na tutigukiuga agitigire cukuru hau no na agitigire cukuru hau ri ni kuhota gukorwo akiona mugate wake wao muthenya nona tondu nikio ndiraiga wewe muciari niwe wonaga uria mwana waku endete ringi mwana waku atinda na ngita ugakiona uyu ni agatwika one man guitar kana agatwika muini kana agatwika an artist mu support to we niwe rekate niwe urona mwana uyu athie cukuru ri kindu kiria ba kuneo ni ifuku nona no haria mucii ekuoya kindu kiria kiramukenia
mwana uyu athie kanitha kindu kiria kwamba kuoya ni Bibilia tondu yo niyo environment area ari no riria muciiri muciari mwana ucio ena freedom kana hau niho thitukiuga east or west home is best tondu home is comfortable home is comfortable tari wandu aria magikaraga riu mabachero gwikora mucie na kanyatha tondu that is home kugo we muciari make your home a home ya mwana waku ati mwana waku ri haha niho handu haria angika undu uri okenagia ngoro yake and from that niguo ukuhota kulan ukimenya atiriri mwana wakwa endete o mwana wakwa no ekio tariu he ciana ona hena andu thaici they earn through artist ugakora ni acorete ta mutongoria wa bururi na amucorete exactly tondu ni kiheo kiheo gikiri tiende kianjiria ndungiukira muthenya umwe no core mundu Mr. Kahura wanjagiriria haria thi wanjagiriria kuma haria thi ukanjiria gucora kugo wewe muciari ni urarora kona mwana wakwa ri eguku muciri enda kuoyo ibuku ria drawing acore rucio gakwira mami ibuku ni rithi ndina mbeca ukamwira uguo no discourage mwana ucio iwe kwanjia gucora thi nona athi uguo atete kioneki no agiria no nita muti ugukuraga watema kurenga piu one wa urenga na kwa gugacoka hau nikumunya by the way nikumunya kaba kurenga tondu kurenga ni githunduka no ikure ringi no kumunya kugacoka ucoke hau muciari haku korona na undu ucio wa kumenya mwana wakwa endaga uri ni gatina kanene ni gatina kanene yes kugo reke tutie maundu maria ciana citu ikoragwo ikienda as long as undu ucio ni kumuonera tutigake encourage mundu atuike muici kana akirute mawira maria matakiagirire angiko undu ucio ni urafo romanirira na mwana ucio ri Mr. Kahura o haria he muciari ndangituika muici angikorwo ni umwirite atiriri kuoya karamu karia utahetwo ri ti wega ni uru na ni mahitia one kugo nowe ukunacha mwana uyu amenya atiriri ona kana kindu giki ke nyumba ri na ni kia mami ri no nginya nyambe ndimurie mam joe kanyamu gaka ati ni ukorire ni sinari ni hindi tu hakite maguta ma ng'ombe Zeta hari tu hakite maguta ma ng'ombe na ithu twari ni turi brother yo etagwo George George ni re cia tutongoragia gwika uru wa kanui no George re kagai no tucakithia tuire ma ng'ombe tugithirima mothe tugithie ndiro ne maguta matere ma ikoro na mukebe ne ma mukebe kuma gwe kambuni riu tukimota muno na mumacio tukimota na ni makuruga ni makuruga na ma ng'ombe tuthige motire mothe mameyo ka ng'ombe no kwanirani ne gucinwo ne iria nikia kuri atiriri maguta gutire ndambire gutuhora wekire atia atwitago mundu amba gutukuruta abe kame atukurute ndetha agithia hare njoku ona make eci tukurire twikite wega muno tukahingirwo no ro tamenyete kuhoragwo na mukona kunaga miko riu mami uire banga ngai no riu banga ora mami ndirarire banga ni mega tondu no nginya riu muigire tukai gutamu ni ikiria twekaga atiriri ikiria miko tweka go kiria riu menye banga urauma iguru ni pia wana ndai na tondu wana waikia no gutamu acoka gutwari thibitari kone zukaru munene na asiari are matokanagia hau na nguci no ndu mwega muno wanjiru ni wega tukirikia niguo ingienda kwira mwirore ndimwire atiriri nona maundu maya mekikaga cukuru ugakoraga mwana ni acinire cukuru maundu mau makoragwo maumite mucii makoragwo maumite mucii tondu nikio ndiruga atiriri muciari we niwe wina jukumu ya kurera mwana waku gukira mwarimu gukira muhunjia we niwe wina jukumu area nene ya kuonia mwana atiriri ati na ni wega muno by the way turaragia na wakiri weho akanjira atiriri ni eraga ciana ciake ino niyo budget yakwa ino ici ni cia school fees ici ni cia mafuku ici ni cia irio cianyu
ici nĩ cia saving no na nĩaronia ciana ciake atĩ no nginya hakorwo na saving ici nĩ cia tithe ici nĩcio cia tigara rĩu ici rĩ nĩ muge atĩrĩrĩ okorwo mũndũ nĩ nguo arenda nguo ĩyo ndĩgũkĩra mbeca na ena twana tũtatũ akĩmera ndatigwo na 3,000 excuse na kamũira mweri ũyũ ũthire nyone mũcara ũngĩ tũkũhũthĩra 3,000 akonie ciana ciake atĩ ti hĩndĩ ciothe gũkoragwo na kĩrĩa ũrabatara he hĩndĩ gĩkaga atĩa kĩagaga Thank you muno Wanjiru ndara muno ngona Sun Park gĩtwĩra twambe tũikĩrie ka tũkorwo tũkĩnĩkĩria tabarĩra tondũ nĩ rĩo tigitagĩra mũthamaki na hau harĩ tũkambĩrĩria thĩinĩ wa show ĩngĩ tũkambĩrĩria thĩinĩ wa ũndũ wa mbere mwana twarĩrie mwana na tũkorwo tũkĩarĩria tũkorwo tũkĩnĩkĩria ũhoro wĩgiĩ mũciari ũyũ na ndũkiuge ũhoro mwĩroreri wakwa ũtarĩ waigua Mr. Kahura uga ndeto twĩna cio nyingĩ no na rĩo riũa ritietagĩrĩrwo na mũthamaki koguo niĩ ũndũ ũrĩa ngũkũhimiza we mwana ũrerorera we mũciari ũrerorera kĩndũ kĩa mbere nĩ kũiga mwĩhoko na ndũgakue ngoro kana nĩ kĩgeranio ũragũire kana nĩ kĩgeranio ũrahĩtũkire ndũgakue ngoro iga mwĩhoko na ona Ngai nĩ akenaga mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko na okĩra rũciũ ahana ta mwendia wa mũkawa agathiĩ na mbere na kũruga irio atarĩ na andũ menao karĩko atĩ marĩũka gwĩka atĩa kũrĩa irio icio no akoragwo na mwĩhoko atĩrĩrĩ rũciũ rwakwa nĩ rũgakorwo rwĩ rwega gĩa na hwaĩ-inĩ mwega Ngai akũrathime na akwaramirie mĩhaka Thank you muno na Wanjiru wathomo ngena ngĩwa mũtuka ũkũrathima tuka gwĩka wega na nĩ ndũ kuonera mũciari ũcio kanya o hamwe na mwana ũcio kanya nĩ ũndũ wa ciugo icio nĩ nini no nĩ nditũ mũno aciari mangĩcikĩra ciana mangĩcikĩrĩra ngoma mũndũ agĩtuĩka gũkũrathima niĩ ngwĩra kĩheo kĩrĩa kĩnene ngĩkũhe nĩ ngũnengera hunjia mabĩtĩrwo nĩ Bishop Jeremia Wawerũ arĩa mandungataga o hamwe na hunjia othe na mũndũ wothe wĩtanaga akaĩtĩkwo kana akaiguo nĩ kũrĩ gwĩtana nĩ kũrĩ andũ mete kũrĩ andũ please mũhoyagĩra mũndũ gwĩtwo Wanjiru akorwo akĩruta wĩra wa Kandarathi akorwo akĩendia magũrũ agĩkorwo wĩna ndiramũrire he agĩkorwo ndiramuonire na kũgũrũ harĩa hake mũciĩ agĩkorwo wĩna itingatinga arĩ na kũgũrũ kwĩ hau ũguo hihi no mũkorwo mũkũruta nake mbeca niĩ njĩtagwo Ũgi Na Kahũra hau no tũkorwo tũgĩkĩra tabarĩra ya Ũgi Na Ũmenyo hwaĩ-inĩ ũmũthĩ arĩa makũnyitĩrĩra tabarĩra na mũndũ gwĩtwo Sun Park mkono wa tatu na mena Ibrahim Mushiri na nyuge wa mũtuka kũmũrathima na tuka kũmũra mĩhaka tucemanie mũthenya wa rũciũ Ngai enda thank you very much God bless you amen thank you